ceceni ya Inooro TV. Extra muzika. TPOK Jazz Band. Good morning. Yes, morning. Kwero atero shine. Ndikwega muno. Negua. Kawali wika nasho TPOK Jazz. Na wali wika na wajira dasoka wigwa wagweta wenge muzika. Wenge muzika. Nikuri wenge muzika bizebeje. Na nikuri metago atia. Na megukite na nimora. Wenge akule Kongo. Nikuri katalata. Katalata ni amo dogo ito Koffi Olomide. Niwe wadobolo ya solo. Na kadegire kagokua. Ego ito yainete solo la bien. Etago Defao Matumona. General Defao. Ene ko hanatia. Ne kwa garoshini hari agireyo nawe hana atia. Nina nyite mwega. Muthe gutirasi ya no kuri ona heho. Ira ni kwa heha. Rahutia ginya mugongo. Ira ni kwa heha. Ira ne korita. Ira ne korita. Ira ri ne kwa kiga. Fio heho. Rodhuduo. Cio thirokete. Ndogethio nako. Ona ngwicira ndoria ko keroragwo ri. Ni maraigwa kunyitanite. Ira twanyua cai tu hatie kindu kingi cai kahua. Takandere yako murata wako endagia gacikahua haria hasogea haria githura primary gwitwo Gacero Abraham ri. Ira ne athukuma. Ira ne guthukuma. Ira Gacero ne agatua gakekarari. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ogigathie kuria Kirinyaga kore Reverend Njoroge Gwandaru kamwira Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega. Ogigaikoroka gicua-ini ri. Mere Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ina dagacenjia na dacenjagia. Hello guys. Hello guys. Akole miharati. Acio no kumera God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Iri maragia githongo hello guys. Andu a miharati gaige kai mutongoretio etagwo Shiro. Etagwo Shiro wa miharati. Ndire ndari mugicamania nake ndimumenye. Ni arioka rira otwarehaga kwaya ri. Aikana tukienja station tene. Ni twarehaga aini. Ni okite maito America na matatu mena aini ya kanitha wa AIPC akodira heti. Ni wa kanitha wa ID. Ni moka na makagosha akorodira heti. Ekonjera da hetia. Yes. Otherwise ni rushine rwaga ni mweri 13 mweri wa mugwanja. Mwaka wa 2022 niguo garora ngona ati twatigia thiko cigana tuthurane thiko 26 riu thiko 26 it should be 26 days riu gatheti ya The Standard iratwira hena wira murito ubatie kurutwo ni aria eri maroneka matongoretie kihitaitano-ini giki gia giti gia president na ni Raila Odinga wa Azimio na William Ruto wa Kenya Kwanza iguru rigie riri kuumiria andu kuria mundu ena arumiriri tondu kura cia moni ironania matengeranitie haha kwa haha nigetha tutikana cokere githurano ri mundu ahotane na first round. Yani ati andu moimirere ya mbere na gucinda riu ni marakirwo haha ni merabatara kuruta wira muingi na kuongerera kiona mayo wira-ini wao kucinda kura ici andu ara matatuite itua etondu kwi mundu tari uratu itua kuria akaroria kura yake mundu ucio ni wa bata muno Njoroge ni agateithia twage gucokera giki githurano tondu kura cia moni ironania matiganite na percentage ya 3 Raila na Ruto riu uri andu makoimira kwa uingi na andu ya matatuite itua kuria magaikia kura yao ni afata muno nigetha akorwo ni uri ogacinda ri acinda ri ya mbere na acinde wega tutegutinda tugicokera githurano giki gia president. Oho gatheti ino ya The Standard ni atwikirira mbica ya President Uhuru Kenyatta ari kundu gugwitwo Mwiki Kasarani guku Nairobi kuria arari kuhingura thibitari iretwo Mwiki level 3 na ni arakiaririe andu na ni arakigwetirio siasa ni arekire campaign gwataniro ya Azimio
ino ya Raila Odinga arauga nio ega kunengera bururi nio ega gutongoria bururi uyu na rakiuria atiriri o mwathie micamanio ri mwaragia ondeto cia Uhuru ndararugama Uhuru ndari kura aretha matinda makinjira ati ndikie ihinda riakwa ria wathani thie mucie dio mareciria gathie kwe tondu ndigikoragwo guku niguo Uhuru arakiugira ndiageri gutaura na githungu handikitwo na githungu I don't know where they think I will go but I will still be here niguo agakorwo guku ndari kundu arathie na akone gugithie mucie ri akire na mucie na micie niguo ku Nairobi na micie kuria kwao Kiambu na micie mingi koguo gwa guthie ndangiaga no arikoragwo ro guku bururi ni koguo andu methe kura matekumuingirira matekumuruma no ajira ni arekeire Azimio ni araturia tuthure Azimio iyo ri iyo ni araturirie oguo ona ngirwa Daily Nation yakire oguo eroiga atia eraiga atiriri ati president weri ni araiguagira ni aritha ni araiguagira tha aria maungumanetie no ati thirikari ya iria guka thutha wake ingihitia yumbo ni Martha Karua kora kana ndira maiyaga indo cia muingi ni makaohwo ati ndari itheru in fact araigire atiriri ati he admits that he chickened out on dealing with this president ni aremirwo ni kurwana na micii no he chickened out noru another crooks in his government but promises that Raila's running mate will do the dirty job if elected to office next month ati weri we ni aremirwo ni kuhurana mikora kana ni gathiti kana ndirathomore hatari we urathomore handikitwo no ati Raila angithurwo mutirithia wake gwitwo Karua Martha Karua ni akahurana and she will do the dirty job if elected to office next month hendeto cia makia cia guku Nairobi ati o muthenya gwakia tarugo gwakia kugituka ni kunyitagwo kia hinya atumia 15 oroyo uhithuritio thini wa ripoti ya the Nairobi Metropolitan Services ikiuga ati kwa mieri 12 ni kuma mweri wa mugwanja mwaka muthiru nginya mweri wa mugwanja mwaka uyu makiria ma atumia 5,000 ni manyaririrwo kimwiri ni manyitirwo kia hinya guku Nairobi na ange makigwatio mirimu miuru na ekwiro maigana ona makiria nyite twakinya Kūmuramura rugano riu ni turi thoma details icio makiria undu ucio ngi ni kuratika o haro kana utabatia mwatuko uri uri gatagatika Uhuru na Ruto ni uratumire gikaro kiretetio kia mwanya gia kwariria maundu megie mawatho megie Amerika kwetukio ta wa huduma namba na magi gicenjio kia bunge gicenjio muthenya wa ira ni tondu kuracokire kuramenyeka atiri mwena wa Raila uramenyia ati ni kuracaragio kaundu ga gucaria another new clerk of assembly no na ke Justin Muturira ni mwikari gitu wake makia DP na no speaker wa bunge araiga ati ni thirikari iraregire ku gazette kana gwikira gatheti-ini ya thirikari itua riri ria gukorwo na gikaro kia mwanya undu ucio ngi wiho ni ati ndona wikirirwo gatheti-ini ino ni uhoro wa ati vice chancellor wa University ya Kenyatta ugwitwo Professor Wainaina aria yumirie aria ng'ang'ia no aracoka arehera haya ekudirwo nake swiftly and effectively na ati ona ndina na thiko igire niguo gatheti etariirie ewe mwenao umuthi turi na umemerekia murihire mundu gwitwo Kamau na tuna kambuni yendagia fertilizer kana iroga maundu megie uhoro wa urimi kana inputs na andu aria tugukorwo nao muthenya wa umuthi Kamau ri tugukorwo na andu nyamu ino yao itagwo real IPM kana itagwo integrated pest management ihoro wa kuhura na tutambi na tugukorwo na mundu itagwo Steven Gichovi na mundu gwitwo Samson Mwangi makoragwo maria kambuni itagwo real 1PM kana real IPM real IPM ni kuga integrated
pest management na madira na fertilizer na horo wa dawa cia kurwa na tutambi koguo arimi umuthi twina andu megukoro magikurumbuya nigetha umenyero ngihura na tutambi kana madina ma indo cia urimi ni ngwaria cia kabete na njaria cia githomo amutugukorwo na muthuri ugwitwo Njenga wa Mwethi. Njenga wa Mwethi ni mwaria maretha utongoria kuria kabete na nakorwo maundu-ini ma githomo kwa miaka mingi na ni twarokirio inegene rucini na ti inegene riuru riri ni inegene riega ria Esther kuma Molem. Esther geithika wi Molem arauga mumechelewa kufungua kama na Esther ne jamu guys. Kama no nĩ ndwaguthi na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ kaindaga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President Uhuru Kenyatta nĩ ahũrire ndebe mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ũrĩa augĩte atĩ nĩwe angĩenda gũgatigĩra wĩra harĩa agakorwo atigĩtie. President Uhuru Kenyatta na augĩte munini wake William Ruto ti wa kwĩhokwo na ti mũtongoria wa kũrehe kĩhonia kĩrĩa bũrũri ũyũ rĩrĩa kana bũrũri ũyũ ũrathĩnĩka. Gathani wa Jihia nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro cio makĩria. President Uhuru Kenyatta atuĩkanĩtie matũũra-inĩ ma Mwiki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani mĩhang'o na rwai kũrĩa thutha wa kũhingũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere aranĩirie na mũingĩ wa matũũra maya. President Uhuru Kenyatta ahũrĩire ndebe mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ũrĩa augĩte wona mũiganania na mũnini wake William Ruto niwe ũrĩ na ũhoti wa gũtongoria bũrũri ũyũ thutha wake. Nĩ kwenda wega niĩ nĩ ngũnyita mũthuri ũyũ mbaru nĩguo na niĩ nĩ ndĩrenda kũnyita mbaru na kĩrĩa kĩngĩkĩrangenia ũhoro wake nĩ atĩ ona angĩkorwo nĩ ahanaga ũrĩa ahanaga nĩ acenjetie. President Uhuru augĩte manakorwo na ũtiganu na Odinga na hau kabere no thutha wa ngeithi na tabarĩra iria marutithanirie wĩra hamwe gũkinyanĩria ndarĩ na nganja nĩ akahota gũkinyithia bũrũri ũyũ ikinya rĩu rĩngĩ. Na niĩ kĩrĩa kĩratũmire menyathio nĩ acenjia nĩ tũraiguithania nĩ rĩrĩa tũkĩrire kũnyita mbaru mũtumia wĩtagwo Martha Karua na akiuga ũcio nĩwe megũtwarana nake na niĩ ngĩmenya hau gũtagĩa na mũndũ ũkũgitĩra rũrĩrĩ rwitũ na agitĩra indo citũ na agĩtigĩre maica maitũ. Nĩ tũraiguithania. President Uhuru augĩte Raila Odinga angĩgathurwo Martha Karua nĩwe ũgatuĩka maitho ma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na nĩkĩo atarĩ na wagagu akĩenda gũtiga bũrũri moko-inĩ mao. Mũtumia ũcio nerwo ahana atĩa niĩ nĩ njũĩ hatirĩ hingo akarũgama handũ ona andũ aitũ makĩgiĩka kana makĩona ũũru na akire ndangĩtĩkĩra nĩ mũtumia wa kĩhooto na nĩ mũtumia njangara nĩ mũtumia ũkũrũa. Kũringana na President mũnini wake William Ruto akoretwo agĩka kambeini o cia gũkenia andũ na kũhũthĩra mĩhĩnga ĩrĩa thirikari ya Uhuru ĩcemanĩtie nayo kwĩyaka. Mũndũ akaroraga mbere ti gũthikagĩrĩria tondũ gwĩ kĩndũ kĩragwo cama wa rũrĩmĩ ukahakwo maguta ukahakwo maguta ukahakwo maguta ukahũra hĩ nĩguo no ndũnarora mũndũ ũrĩa ũrakũhaka maguta ahana atĩa mĩtugo yake ikarĩte atĩa wewe gacoka kuga ngai korwo nĩ ndũĩ. Na thikũ-inĩ 27 iria itigarĩte President eranĩire gũthiĩ na mbere na kũrĩkia wĩra ũrĩa atigĩtie na gũtarĩria mũingĩ kĩrĩa gĩtũmĩte akorwo na mũrũgamo ũrĩa arĩ naguo. No nyende tũkorwo twĩna atongoria arĩa tũkahota gũkorwo nĩ tũrehoka na nĩ twĩcirĩtie ũrĩa tũreka nĩguo tuthurie andũ tũkwĩhoka atĩ nĩ megũtũtwarithia na matigũtũcokia na thutha nĩguo. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ President oho nĩ aheanĩte taitũ kũrĩa aikari a gĩcigo kĩa Embakasi marĩ hamwe na Minister wa mĩgũnda Farida Karonei. Ona atigĩtie thikũ nini tu wabici, President Uhuru Kenyatta augĩte no egũthiĩ na mbere na kũhingũra tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere na kĩrĩa arenda nĩ gũgatigĩra wĩra ũyũ mũndũ ũkahota kũũtwarithia na mbere na mũndũ ũcio kũringana nake nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Ngĩribotera Inooro TV Ndeerwai kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.
Niwega muno gathoni wa Jehia ni undu wa riboti iyo yaku. Munini wa President William Ruto nierite ahuraniri othe aiturwa itiganite mehariririe gugetikira maumirira ma githurano. Atongoria ngwataniro ya Kenya Kwanza agitongoria ngwataniro ya Kenya Kwanza kumatha kura irathiro ria bururi. Ruto na batoni yake nimeranire kwihotha gutigirira ati nimatugiria thayo mwerekera-ini wa githurano. Julius Karithi wa Munene ari na uhoro cio makiria. Kura itanyihire ngiri 800 cia kaunti ya Trans Nzoia na Busia nicio itumite Kenya Kwanza yabe hema ithuro ria bururi kwa ihinda ria thikũ 3 guteithĩrĩria gukinyaniria gicunjĩ kia 70 harĩ igana gia kura iria ciaranĩirwo ni athiriti a Ruto kuma ithuro ria bururi rungu rwa ngirimiti ria yandikanirwo ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Na ndio mimi nimekuja hapa jameni kuomba kura yenu. Nyinyi mtatupatia kura zenu? Trans Nzoia mtatupatia kura zenu? Hebu nione kura ya Trans Nzoia, nione kura ya Trans Nzoia, nione kura ya Trans Nzoia. Tumezunguka Kenya mzima na tumeona ya kwamba mambo iko sawa. Hapa Trans Nzoia ile kitu tumeleta pamoja mimi na William Ruto rais wetu wa 5 ni kuhakikisha jamii zetu zinazokaa hapa mnakaa kwa amani. Ishera-inĩ rĩrĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza iroria mĩahu yothe ya ũteti itithĩrĩrie gũkinyaniria gĩthurano kĩna thayũ. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Trans Nzoia, tunataka uchaguzi wa amani. Hatutaki vurugu, hatutaki fujo, hatutaki matusi. Tunataka uchaguzi wa amani kwa sababu sisi tunaamini kwa mambo ya demokrasia. Mtu yeyote ambaye anataka kurushusha mambo ya vurugu. Munini wa President William Ruto ni ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Na tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya leather, textile, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, bilioni 200 ili tuweze kutengeneza ajira ya hawa vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Na vivi tunasema opinion poll or no opinion poll, Raila tunaenda kumshinda asubuhi na mapema. Tutakuwa na waziri wetu wa vijana wa kushughulikia maneno yetu ya vijana. Na unajua vijana wakipata makazi, wapate pesa ya biashara, wazazi wanatumia nyumbani wakiwa sawa. Tutaanzisha Hustlers Fund ya kusaidia wanabiashara wadogo. Tukiwa na mama mboga, tukiwa na mama bima, hawa wote tutawapatia pesa ya kuinua biashara yao, halafu wanarudisha bila interest rate yoyote. Ruto na boto yake mahugurite icigo cia Chelangani, Saboti, Mount Elgon, Teso na Budalangi na muthenya wa gatatu mugithi wa kabini ciake ukarurumira kaunti-ini cia Kakamega na Vihiga oro hamwe na gicigo kia Nyanza kaunti-ini cia Kisii, Nyamira na Migori. Mari na mwihoko wa ukanayukia uhotani na ikereka ria mbere githurano-ini kia mwaka uyu ngwataniro ya Kenya Kwanza yambete hema icira-ini ria thikũ 3 ithwiro ria bururi mari na mwirigiro wa kuguciriria kura nyingi kuma mwena uyu. Ribotera Inoro TV kuma Matayos kaunti-ini ya Busia, njitagwo Julius Karithi wa Munene. Niwega muno Julius Karithi wa Munene. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga nĩorĩtie aikari a Taita Taveta gugatigirira mweri wa kanana ni mamuikiria kura kwa wingi niguo hotani wake ukaganganja. Mĩario yake ĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ atongoria agĩkuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ na maugĩte atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na mweke wa kũgarũrĩra na kũgathĩka ũtongoria wĩna cioneki. Wambui wa Macharia nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Icigo cia Mwatate, Wundanyi na Voi kaunti-ini ya Taita Taveta no imwe cia iria Raila Odinga mutirithia wake Martha Karua na atongoria a Azimio la Umoja One Kenya mambĩrĩirie icera ria thikũ 4 ria kumatha kura mwena wa gĩcũa-inĩ. Thĩna munene ũrĩa aikari a Taita Taveta makoretwo naguo nĩ wĩgiĩ taitũ cia mĩgũnda yao, ũndũ ũrĩa rairanĩrĩirie atĩ wona iyũkia wathani rũhonge rwa mĩgũnda rũgakorwo rũrĩ cemba gũtigĩrĩra nĩ wetherwo kĩhonia. 2,500 ni tukashamba tu, 2,500 ni kashamba tu, na hapa kuna watu ambao ni landless wengi zaidi. Mbona hakununua hiyo shamba wapatie hao wenyeji wa hapa? Mbona hakuwapatia wenyeji wa hapa? Sasa kuna wengi ambao wamenyakua ardhi hapa. Mambo ya ardhi nimewacha chini ya usimamizi ya Ali Hassan Joho hapa.
Atongoria ya Azimio maugite ni ihinda a Kenya matige guthikiriria andu aria mari na miario o ya kumakenia indi marore mutongoria uri na muoroto wa kumatungatira na njira iria yagiriire. Tumejenga mareli, mmeona SGR. Manyumba tunajenga na chuma, sio? Madaraja tunajenga na chuma, sio? Kwa hivyo sisi kama Kenya tutaanza kutengeneza chuma hapa. Iron and steel production itaanzisha hapo boy. Sawa sawa. Angalia timu ingine, wale wapinzani wetu utaona hawana historia ya kujitolea. Hakuna kazi wamefanya wewe ukakula matunda. Wanakuuliza kazi bila cheti za ile kazi wanaomba. Mimi namuomba safari hii tuseme kwa sauti moja, Rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Hata wale wako kule juu, nataka nione kama sisi zote kusema Raila tutamweka rais wa Jamhuri ya Kenya tarehe 9 mwezi ujao. Wale wako kule nataka tuone. Asanteni. Atongoria kuma gicigo-ini giki no mendeirie ikari a Taita Taveta cioneki ciao iria maugite igakinyanira wona Raila iyukia wathani. Mimi namuunga mkono Raila Odinga kwa miaka mingi sana. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini? Kwanza ni mwaminifu, ni mwadilifu, ni mkweli, ni mweka ahadi, ni mtu ngangari. Form ni baba na serikali ni Azimio. Nani amechunga wamama katika hii nchi ya Kenya? Nani atachunga vijana katika hii nchi ya Kenya? Nani atateremsha bei ya unga katika nchi ya Kenya? Muthenya wa gatatu batoni ino etanyitwo kumatha kura kaunti-ini ya Kwale. Girifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Nwega muno Wambui wa Macharia ni undu wa riboti yaku ndia twambetuke tugicokera twina maingi tukuhariririe thina mbere na wikarania na ithui. Ni aje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Karani, wewe sawa? Kiogoro ukiete. Yagi koro dunia koratha. Indi gukwirite ure wagira ki? Kariki. Akuhanikirwo ni undu. Njeteire ha kwa ihinda irihu muno na ndaigua ta mutwe wakwa ungiruga. Mami mbura igukia gukoragwo na rugari muno. Uhoro tata. Go back to school the authentic Kenyan way with the Naivas Back to School. Naivas saves you money. Nwega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Mũtirithia wa William Ruto Rigathi wa Gachagua atwarĩte kambĩini cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mwena wa Meru. Ĩno arĩ thikũ yake ya kerĩ kwambĩka kambe kaunti-inĩ ĩno. Gachagua na atongoria angĩ ngwatanĩro ĩno nĩ maramenereria kambuni kĩũmbe cia mawoni iria nĩonete kĩhĩtahĩtano gĩa President Raila Odinga nĩwe ũtongoretie. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ na riboti na makĩria. Thoko-inĩ ya Keria imenti ya Mũburo
mutirithia wa William Ruto Rigathi Gachagua pamwe na atongoria angĩ nĩ kumatwarĩte kambeni cia Kenya Kwanza. Asante sana. Gachagua nĩ amenereirie kambuni cia uthuthuria wa mawoni ma mũingĩ iria ironania atĩ kĩbĩtabĩtano-inĩ gĩa gĩtura gĩa president kĩthurano-inĩ twerekeire Raila Odinga nĩ wotongoretie. Augĩte maya nĩ maumĩrĩra ma kũrugwo amu aikia a kura nĩo makamũra. Saa leo wametoa opinion poll. Na maslahi ya watu wetu tuko sawa. Gĩkundi kĩa atongoria timu-inĩ ya Kenya Kwanza kiugĩte nĩkĩo kĩrĩ na kĩbonia kĩa aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ na thirikari yao nĩ karũmbũiya mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Tunasikia wamejifungia kwa manyumba wakijaribu kutoa opinion poll ya uongo ati sijui Raila akona ngapi, sijui Ruto akona kura ngapi, na wale wanapigiza kura awaulizi hao wananchi maswali, wanajifungia Nairobi. Timu ya Kenya Kwanza ikoretwo Meru kwa ihinda rĩa thikũ 2 ikimathira William Ruto kura cia kĩthurano twerekeire. Ngĩribotera Inoro TV, Njĩtagwo Masi wadia wa Mũrĩithi. Nĩwega mũno Masi wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩyo yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ kwa mohoro mangĩ nona cianda thaa 3 cia rũcinĩ. Wathi na mbere na kwĩra tabarĩra ĩno Inoro rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana. Mwalimu Weston nĩgeithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Meja Samuel wa Ng'ombe geithĩka mũno. Humphrey Mwangi Baba Bario nĩgeithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Marite na Dema a Manchester United. Nĩ mũndũ gwĩtwo Renz arajira Renz arajira atiriri Renz wa kutu arajira atiriri atira timu ya Manchester United ina thaka ngucanio ya kiurata na timu ĩgwĩtwo Liverpool na director wako etagwo Kevin Kamau nĩ shabiki muno wa timu ya Liverpool kadiga ginyia hau mũndũ gwĩtwo Renz wa kutu ndinabatara gutura ndina magego makwa mũndũ gwĩtwo Dr Morris wa Cheke HSC geithĩka mũno asante sana good morning mũndũ gwĩtwo Gideon Njara wa Gĩoce mũndũ gwĩtwo Junior wa Gĩthogoro na mũndũ gwĩtwo Jeanette Gatehi geithĩka mũno Jerry wa Ujio na geithĩkire oho na mũndũ ũgwĩtwo John Thuo wa Mũcoka wĩ haha satellite asante sana geithĩka na ũngegiria ũranjĩra nitusalimie watu wote wa Riruta satellite wĩtagwo John Mũcoka Dr Ann Muthoni wĩ kũrĩa Nyĩrĩ geithĩka mũno na mũndũ ũgwĩtwo aranjĩra etagwo Mwangi wa Nyoni nĩ ndakuona ũranjĩra salimika sana baba jao ndũkĩgeithĩke no kaigo geithĩrio your daughter ũgwĩtwo Margaret wa Mbui na happy birthday she turns 1 today. Okay, happy birthday to the young little angel. Haya mũndũ gwĩtwo Shiro wa Huru Market geithĩka mũno na Peter Maina wa Kenya Builders na mũndũ gwĩtwo Njuguna Muthiru ũranjĩra wĩ kũrĩa kũndĩtwo Demi Garden nĩ kũrĩa kũringana nawe baba dogo Pirite Hambo geithĩka na mũndũ gwĩtwo Irũngũ wa Koge nĩ ndakuona ũrĩa ũraiga God bless you the president na ndakuona mũndũ gwĩtwo Irũngũ wa Koge nĩwe wandĩka ũguo mũndũ gwĩtwo Charity Jerry ũrĩ Maua geithĩka na mũndũ gwĩtwo Msanii wa Mbogo wa Gathi wĩ kũrĩa wa Rubaga kana El Bagon mũndũ gwĩtwo Muthuri gwĩtwo wa Shira kana ithe wa Bina kana Maguna geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo Jerome Kombozi geithĩka mũno o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Joka wa Gĩthũngũri Dairies na Gregory Mushiri geithĩkai mũno na mwanyonera jamba ĩgwĩtwo Paul Waiganjo kana Waiganjo Paul Mũini geithĩka mũno na harĩa Waiganjo ngĩkwenda kũgeithia ũgwĩtwo Waiganjo Karĩa Njahi geithĩka mũno o harĩa hothe ũrĩ na nĩ ũngenagia mũno na wanyonera Kauda wa Small Villa o ũndũ ũmwe na arata aciangi aku othe ta mũrĩmi wasalimie sana kahinda ndenda kũhe mũrata wako ũgwĩtwo Kamau ndigagĩtuĩke Njahi kĩũmbĩrĩre nĩkenda nake ageithia andũ maigana ũna thutha ũcio tũgĩcoke tũgĩthiĩ ngathĩti Mr. Kamau. Oh yes, fair enough. I'm good. I'm doing well. Yes. Thikũ citũ na wa mĩharatĩ tũaragia Gĩthũngũ. Nginya gũchat. Na tiga mũrata witũ ararĩ na kĩeha onake nĩ atuonirie kũgeithanagia hello sir. Tiga ararĩ na kĩeha nĩ gũtigwo nĩ brother yake no tukĩmwĩra hello sir. Gathi wa Tanolop nĩ ararũgama kũrĩa Teto. Correct. Na TND. Turerwo alaikum salam. Salamu alaikum. Alaikum salam. Alhamdulillah nashukuru. Etagwo wa Ndũra nĩwe watũgeithia ngeithi icio njega kũrĩa Kangema. Yes. Mũndũ rauga tũmũrĩria title deeds ciao kũndũ kũretwo Rwambũri. Title deeds cia Rwambũri onacio nĩ cietereirwo ndinamenya wega Rwambũri nĩ kũ. Rwambũri tina harĩa rĩrĩ tina harĩa ũgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ. Nona barabara ĩno ya bypass ĩno ya Lenana
utana kinya hari ugithiga Kaburari na ngani hari handu to rwa mburi hau na ni kuri rwa mburi rungi njiguaga rwa Nanyuki koguo uguo tana tariria ni hari turi kimenya haya ngethi ciuma kuri mundu uretwo Thiga wa Mununga ni kiuria we aroria ni kikura ya maoni irararaka o mwahu omwe haya Mr Jago narauga ciana igicoka cukuru ciekirwo nguo cia rugari tondu kuri na heho nyingi muno ne twerwo rwa mburi yo turari horo wayo iri kuria Ndeia Jimmy Kiruhi arauga ndari na uru arorikana wakinyiria ngeithi tondu mwari nake muthenya wa kiumia etagwo Jimmy Kiruhi ni mwe Jimmy Kiruhi ndamuona ni andu agogoyo Mwalimu Weston kuma Moya kwa Boga arauga ni tuned na agakiuga githirio kirago mutarajiwa wa kuria kundu gogwitwo Thifa iyo ngene ya Tina mwene Nyahururu arauga Muranga heho noyo nyinge Tina mwene Nyahururu haya by the way ni uwi andu a Garissa he mundu dona atumite message akauga marakenerera uguo kuri Garissa marakenerera heho tondu matire maigua heho maguturaga rugari riu maraigua riera ririega muno na ithu na uko ni gatutengeretie tana haha tari muru na rari na kinangobu ri na wireti na ucio mwene Nyahururu na njiko wireti na mwene Nyahururu atiriri agithirie mami wao mwarimu hari haretwo Kirimiga ni kuria Mathioya agonja hitia ida kanjima kana Mathioya reke turikie na ya Mombasa tondu ria ndethie kuo we no wega kumenya andu ni ndamenyire mundu etagwo Mungai wa Dafa akoragwo kuria Boboruru Mombasa aratwendithiria muthenya mwega na tugakena thank you muno nawe muthenya mwega Mungai witu na wona mundu gwitwo Kimani wa Thambo akoragwo ku Mombasa ona akio mugeithia muno ni investors akuria Mombasa ni aria mathire ku tene ya muthia ni getha tuthie ngatheti-ini ni ya mundu rauga egiti-ini netereire kuigwa magatheti ni atuhoyagira o muthenya Reverend Teacher Patrick wa kanitha wa PAG kuria Kirigiti thengio muno mahoya maku ni ndimonete he gathima karahingukire handu ni turacokereria thutha kahinda gatari kuraya good morning mugatuhoera uguo good We are not here to take people's husbands.